juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu. Hakuna mwingine Baba, umeinuliwa juu, tegemeo letu wewe, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, tunakuinua Baba, umeinuliwa juu Baba, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, tegemeo letu wewe, umeinuliwa juu Baba, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu Baba yetu sana Baba, tunakupa ibada ya kukuabudu jioni ya leo. Umeinuliwa juu Mwenyezi, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, tunakuabudu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu Baba Mwenyezi, umeinuliwa juu Baba yetu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu Baba, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu Baba yetu, umeinuliwa juu, tunakuabudu, umeinuliwa juu Baba sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, hakuna mwingine, umeinuliwa juu Baba yetu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, twaotea, umeinuliwa juu Baba, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, tunakuabudu, umeinuliwa juu Baba sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, tunakuheshimu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu. Kuna mwingine kama wewe, haleluya. Umeinuliwa juu sana Baba yangu jioni ya leo, umeinuliwa juu ya mioyo yetu, umeinuliwa ndani ya nafsi zetu Baba yetu. Jioni ya leo tunarudisha shukrani Baba, tukisema umeinuliwa ndani ya mioyo yetu, umeinuliwa ndani ya nafsi zetu Baba yetu, umeinuliwa juu jioni hii ya leo. Tunaalika uwepo wako katika mioyoni mwetu, tunaalika uwepo wako katika mahali hapa Baba yetu, tunaalika uwepo wako kwenye madhabahu haya siku hii ya leo, tukisema umeinuliwa tu juu jioni hii ya leo. Tunalaika malaika wako mahali hapa, tunawalika malaika wako wa nyimbo Baba yetu, umeinuliwa juu mioyoni mwetu, umeinuliwa juu mioyoni mwetu siku wa leo, umeinuliwa juu mioyoni mwetu jioni hii ya leo. Tunakupa sifa na utukufu jioni hii ya leo. Umeinuliwa juu Baba yetu, umeinuliwa juu Baba yetu jioni hii ya leo. Tunakurudishia shukrani jioni hii ya leo, tunakupa sifa na utukufu jioni hii ya leo. Tumewalikamu uwepo wako jioni kwetu, tumewalikamu uwepo wako mikononi mwetu Yesu Kristo. Tumekujikabidhi mikononi mwako jioni hii ya leo, tumekabidhi mioyo yetu mikononi mwako siku wa leo, tukikupa sifa na utukufu jioni hii ya leo. Tunaomba nguvu zako mahali hapa, tunaomba uwepo wako mahali hapa,
Tunaomba uwepo wako mahali hapa, tunaomba nguvu zako mahali hapa. Yesu, umeinuliwa tu juu jioni ya leo, umeinuliwa juu, umeinuliwa tu juu Baba yetu jioni hii ya leo. Pokea sifa na utukufu Baba yetu, pokea sifa na shukrani Baba yetu. Wewe una sababu ya kutupatanisha jioni hii ya leo, wewe una sababu ya kufanya tupatane jioni hii ya leo. Pokea sifa na utukufu Baba yangu, pokea sifa na heshima Baba yangu jioni hii ya leo. Tunainama mbele zako tukisema umeinuliwa juu sana, tunainama mbele zako tukisema upigwe kwa jire, tunainama mbele zako tukisema uinuliwe juu ya miungu yote. Umeinuliwa juu sana jioni hii ya leo, umeinuliwa jioni ya leo Baba yangu. Tunaalika tu uwepo wako mahali hapa, tunaomba kuendanisha pamoja nawe tunapoanza ibada ya siku hii ya leo. Tunaiapa mikononi mwako Yesu Kristo. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi tukaimba nyimbo bila ndani yetu wewe, hatuwezi tukakuomba Bwana kama hupo ndani yetu Baba yetu. Pokea sifa na utukufu Baba yetu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba yangu. Tunatukuza jina lako, tunainamia jina lako. Wewe ni Mungu mkuu ndani ya mioyo yetu. Tumejipatia na mikononi mwako jioni hii ya leo, tukiomba tu kibali chako Baba yetu. Tunaomba tu uwepo wako ndani yetu Baba yangu, tunaomba tu kuongozwa na wewe Baba yangu jioni hii ya leo. Tumeomba tu kuongozwa pamoja nawe, tuwezi tukajiongoza Baba yangu, tuwezi tukaimba nyimbo Baba yangu kama upo ndani yetu, hatuwezi tukakuomba kama uyuko ndani yetu Baba yangu. Tunasema umeinuliwa juu jioni hii ya leo, umeinuliwa juu Baba yetu. Wewe umeshinda pamoja nasi tangia asubuhi, umeinuliwa tu juu Baba yetu, umefanya tupatane jioni hii ya leo. Tunakurudisha shukrani Baba yangu. Pokea sifa na utukufu Baba, pokea sifa na utukufu, heshima ni zako. Pokea sifa na utukufu jioni hii ya leo, tukiomba tu umeinuliwa juu, tukiimba tu umeinuliwa tu juu Baba yetu. Wewe unabudiwa na surufi na makarafi Jehova Jire. Wale wazee 24 wanakuabudu Baba yetu, wale wazee wa 24 wanakuabudu usiku na mchana. Ni wewe tu Baba yetu, tunakuita jioni ya leo. Sisi tunakuabudu hapa mahali hapa, hatuwezi tukakuabudu bila wewe, hatuwezi tukakuabudu bila wewe, hatuwezi tukaimba nyimbo bila wewe, hatuwezi tukakuomba bila wewe. Tunakuita jioni ya leo Baba yangu, shuka mahali hapa Baba yangu, nena pamoja nasi jioni ya leo, nena pamoja nasi jioni ya leo. Njoo nena pamoja na mioyo yetu jioni ya leo, kubali kuendanisha pamoja na mioyo yetu. Tumekata nanga zote ambazo zinafanya nini ziwe ngumu. Tumekata nanga yote kukausha maombi yako, tumekata nanga yote ya kukausha nyimbo zako. Tumekatana naye katika jina la Yesu, tumeenda kinyume naye katika jina la Yesu. Tunatakasa damu yako Yesu Kristo jioni hii ya leo Baba yangu. Katika kipindi hiki cha kuabudu wewe, tumetakasa damu yako Yesu Kristo, tukiomba tu damu yako Yesu Kristo iendanishe pamoja nasi, inene pamoja nasi. Umeinuliwa tu juu Baba yetu, niwagirire kuwosho tukuyu wa mothe Ngai, niwagirire kuwosho tukuyu wa mothe Ngai, nitwagutia muno tukuyu wa mothe Ngai. Wewe na gĩtũmi kĩa ithuĩ tũkinyithie magoro maitũ handũ haha, wewe na gĩtũmi kĩa ithuĩ handũ haha mũtũra muoyo. Nitwagũcokeria ngatho, nitwagũcokeria ngatho Ngai, nitwagũcokeria ngatho mũtũra muoyo. Wewe umeinuliwa tu juu Baba yetu, umeinuliwa tu juu Baba yetu. Jioni ya leo umeinuliwa tu juu.
witũ ihinda rĩega Mwathani atuhe tukinyane mbere yake nigetha tumutie na nigetha tumwambararie riwe wiki tondu ni Ngai. Njitagwo Pastor David Gechu, ndi muhonoku. Jesu ni Mwathani thini wa muturire wakwa, ni ahonoketie na akahe kirigiro kia muoyo na akanduga na utugi wake uria wa magegania uria utahana wa mundu wa guku thi. Bwana asifiwe sana. Ni atuikite murithi mwega thini wa muturire wakwa na akanyitirira na agatuika hinya wa ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Ni kumenya menyaga ati ngoro yakwa no yage hinya, no we Jesu niwe hinya wa ngoro yakwa na niwe kigina giakwa matuko mothe ma muoyo wakwa. Bwana asifiwe sana. Withini wa Theophilus TV thini wa worship hour ile to worship mathaa ma kuma thaa 11 ya hwaini nginya thaa 1 ya hwaini, na wi hamwe na ithuĩ ndiramenya ni ukurathimwo o ta ũrĩa Ngai erekeire gũtũrathima. Ũmũthĩ tũgũthoma ibuku rĩa Mathayo 11 kuma kamuhari ka 7. Mathayo 11 kuma kamuhari ka 7 nginya kamuhari ga 11. Na maandĩko maroiga ũũ: nao mathiĩ-rĩ, Jesu agĩtĩka kwaria ũhoro wa Johana, akĩũria kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ ho atĩrĩ, moimagarire gũthiĩ werũ-inĩ mũkerorere kĩ? Anga nĩ kamũrangi kainainaga nĩ rũhuho? No rĩrĩ, moimagarire gũthiĩ kuona kĩ? Hihi nĩ mũndũ wĩhumbĩte nguo horo? Atĩrĩrĩ, arĩa mehumbĩte nguo horo maikaraga nyũmba-inĩ cia athamaki. No rĩrĩ, moimagarire mũgĩthiĩ nĩ ũndũ kĩ? Nĩ kuona mũnabii? Ĩni, na ngũmwĩra atĩrĩ, ona nĩ ũrĩa ũkĩrĩte mũno mũnabii. 10 koiga atĩrĩrĩ, ũcio nĩwe ũhoro ũyũ wandĩkirwo nĩ ũndũ wake ũũ atĩrĩrĩ, nĩngũtũma mũrekio wakwa athiĩ mbere yaku, ũrĩa ũgũgũthondekera njĩra mbere yaku. Kamuhari ga 11, ngũmwĩra atĩrĩ nama atĩ kũrĩ arĩa manaciarwo nĩ andũ anja gũtirĩ kwagĩa mũnene gũkĩra Johana Mũbatithania, no rĩrĩ, ũrĩa wĩ mũnyinyi ũthamaki-inĩ wa igũrũ nĩ mũnene kũrĩ we. Mwathani aheo ng'oci. Ũrĩa mũnini ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ agakorwo mũnene kũmũkĩra. Jesu akĩmoria atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwathiaga werũ-inĩ-rĩ, akoragwo akĩaria ũhoro wa Johana Mũbatithania, akĩmoria mwathiaga kwĩrorera kĩ? Ĩ hihi nĩ kamũrangi kainainaga nĩ tondũ wa rũhuho mwathiaga kwĩrorera? Akĩmera tondũ nĩ mwathire werũ-inĩ-rĩ, mwathiaga kwĩrorera kĩ? Mwathire kuona mũndũ wĩkĩrĩte nguo njororo? Andũ arĩa mekĩraga nguo njororo maikaraga nyũmba-inĩ cia mũthamaki. Akĩmoria rĩngĩ mũgĩthiĩ werũ-inĩ-rĩ, mwathiaga kuona kĩ? Akĩmwĩra mwathiaga kuona mũnabii? Akĩmera ĩ, na makĩria ya mũnabii. Nĩ tondũ harĩ andũ othe maciarĩtwo nĩ mũndũ wa nja gũtirĩ mũnene gũkĩra Johana Mũbatithania. No Jesu akĩongerera akiuga atĩrĩrĩ, atĩ no ũrĩa ũkanyiha mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ agakorwo mũnene gũgũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũkanyiha mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai niwe ũgakorwo mũnene mũno kũmũkĩra. Jesu aragia ũhoro wa kwĩnyihia na kũiga atĩ ũrĩa ũkenyihia mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ agakorwo mũnene gũkĩra Johana Mũbatithania. No ngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 9, hau niho maandĩko moigaga atĩ gũkĩgĩa na ngarari ya arutwo a Jesu Kristo makĩũrania nũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Na Luka 9 ikoiga atĩrĩrĩ, no gũkĩgĩa ngarari kũrĩ o atĩ nĩ ũrĩkũ wao ũngĩtuĩka mũnene kũrĩ arĩa angĩ. Jesu nake akĩmenya meciria ma ngoro ciao, akĩmarehera kana agĩkarũgamia mwena-inĩ wake. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ, mũndũ o wothe ũngĩtĩkĩra kana gaka nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa, ĩni nĩ niĩ etĩkĩra, nake ũrĩa ũngĩnjĩtĩkĩra niĩ nĩ etĩkĩrĩte ũrĩa wandũmire, nĩ gũkorwo ũrĩa wĩ mũnyinyi kũrĩ andũ angĩ thigito-inĩ yanyu niwe mũnene. Bwana asifiwe sana. Akĩmarehera mwana mũnini hĩndĩ ĩrĩa mambicanaga makĩũria no mũnene, akĩmera atĩ ũrĩa ũgetĩkĩra mwana ũyũ nĩ niĩ etĩkĩra, na ũrĩa ũkenyihia ũthamaki-inĩ wa Ngai mũno, ũrĩa ũkenyihia ta mwana ũyũ, ũcio nĩwe mũnene mũno thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Njĩra ya kũneneha thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, ũrĩa mũnene nĩ ũrĩa ũkoragwo enyihĩtie. The way njĩra ya thĩ ĩkoragwo ĩ mũndũ ũrĩa ũroneka mũnene,
niwe uhotaga ku exercise authority kuri aria mari anini. No Jesu akiuga atiriri, kuri inyue gutie gu ni gukorwo kuhana uguo, no uria wanyu ukwenda gukorwo munene ni akorwo ndungata, no uria wanyu ukwenda gukorwo wa mbere ni akorwo ngombo. Bwana asifiwe sana. Njira ya kwambata iguru thiini wa thamaki wa Ngai ni kwinyihia, na nikio maandiko moigaga atiriri, ati humble yourself before the Lord and he shall lift you up. Bwana Yesu asifiwe sana. Twitaga akristo ni gukorwo ni turumagira njira ya Kristo, na maandiko moigaga thiini wa ibuku ria Philippians chapter 2 verse 6 ekoiga ati Jesu Kristo ona ari muhiano wa Ngai we mwenyewe, we ndoire uhoro ucio wa gukorwo ati niwe munene, no ona munene uria ari munene ni anyihirie nginya gikuo kia mutharabaini. Bwana asifiwe sana. Akinyihia nginya gikuo gia mutharabaini, agitukwira ithuĩ ni tondu uria enyihirie. Ona ari kiwango kimwe na Ngai, akiharuruka thi agiuka kiwango ta mundu wa kawaida, akihana nginya ta ngombo. Bwana asifiwe sana. Na nikio ingirire Jerusalemu akuitwo ni ndigiri, tondu ndigiri ikuagwo ikindu kiria iko sign ya gukorwo mundu ngombo. Bwana asifiwe sana. Jesus Christ okire thiini witu muhiano wa ngombo. Mwathani agocwo. Na he maandiko moigaga thiini wa Old Testament akuga o Jerusalemu kena ni tondu mugwathi waku ni okite, na okite aikarire ndigiri mwana. Bwana asifiwe sana. He is lowly, he is coming to you lowly riding on a donkey. Bwana asifiwe sana. We ni okire kuri ithuĩ enyihitie, ndokire kuri ithuĩ eyambararitie, na nikio maandiko maratwira ati uria wanyu ugukwenda gukorwo munene gukira uria ungi ni akorwo ngombo thiini wa thamaki wa Ngai. Ngoro ino niyo nguhoya Ngai atuhe hwaini wa umuthi, ngoro ya kwinyihaniria, ngoro ya kwendana, ngoro ta iria yari na Kristo, ona ari na hinya na thamaki, ona akimenya ati ni aheo hinya na wathani, agithie githambia erutwo ake maguru. Ngoro ya kwinyihia ni korwo thiini wa miturire itu, ngoro ya kwaga kwiyona ati tu iguru, ngoro iyo yari na Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngoro iyo yatumire athie akarianire netia mbia cia igoti, ngoro ire yatumire ati oke atige ng'ondu ire 99 oke ethe ino imwe, akiuga ati nie ndokire ni tondu wa mburi ire yurite thiini wa nyumba ya Israeli. Bwana asifiwe sana. Akinyihia agiuka nginya agithambio njuiri ni maguru ni mumaraya maguru, agitikira acio monekaga ta atari andu, akimetikira ni tondu wa wenyihia uria wari thiini wake. Na ithuĩ tũrĩ a Kristo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna mũhiano wake wa kũnyihia ta ũrĩa Kristo we mwenyewe enyihirie. Bwana asifiwe sana. Nginya kũrĩanĩra na etia mbia cia igoti, agĩkinya handũ maandĩko moigaga atĩ ena hinya na ũhoti, na arĩ na nginya hinya wa kũũraga andũ othe, no akĩnyũrũrio, agĩtuĩrwo mata, agĩthecwo agĩkwo maũndũ macio mothe, akĩnyihia ta ng'ondu ĩrorete gĩthĩnjĩro, agĩtuĩka ngombo nigetha ithuĩ tukamũkĩra muoyo. Na maandĩko moigaga atĩ nĩ tondũ wa ũrĩa enyihirie, nake Ngai akĩoya akĩmwambararia na akĩmũhe rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe, atĩ o iru nĩ rĩgaturio na o kanua nĩ gakoimbũra atĩ Jesu nĩ Mwathani. Nĩ tondũ wa kwĩnyihia, nĩ matunda ma kwĩnyihia matũmire Ngai amwambararie. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ngũhoya Ngai atũhe ngoro ta ĩyo yarĩ na Jesu Kristo, ngoro ĩtarĩ na kwĩriga andũ we mwenyewe, ona arĩ na ũthamaki wothe wĩ moko-inĩ make. Ndakuire wĩ ũthamaki no ahotire kwĩnyihia. Ngai nĩ atũteithie ona harĩa tũrĩ thaa ici na mĩtũrĩre tũraikara, twĩnyihie regardless maũndũ marĩa mothe tũragerera, tondũ ĩyo nĩyo ngoro ĩrĩa Ngai anabata nayo. Ngai aroiga atĩ maandĩko moigaga atĩ wĩnyihie mbere ya Ngai nake nĩ egũkwambararia. Nĩ tondũ njĩra ya gũka mbere ya Ngai nĩ kwĩnyihia. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ona ngoro ĩyo ĩnyihĩtie, nĩ ngoro ĩrĩa ĩkoragwo eherete, nĩ ngoro ĩkoragwo ĩiyũire kũhera gũtheri na kũgirĩka thĩinĩ wayo, nĩ ngoro ĩrĩa ĩteyonaga ĩna value nene, nĩ ngoro ĩyonaga ĩtarĩ na value o yothe mbere ya Ngai. Na maandĩko makoiga atĩ ũhinyaru-inĩ waku hau nĩho Ngai aiganagĩra. Kũringana na ũrĩa wothe ũkwĩnyihia nĩguo Ngai egũkaingĩra thĩinĩ waku. Maandĩko makoiga atĩ gũkena nĩ arĩa makoragwo, blessed are the poor in the spirit, acio meyonaga matarĩ kĩndũ. Gũkena nĩ acio makoragwo marĩ athĩni thĩinĩ wa roho, nĩ gũkorwo nĩ magatongio. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa twĩnyihia mbere ya Ngai
nĩ gũtombararia tombaragia. Njĩra tu ya kwambarario nĩ Ngai nĩ kwĩnyihia. Bwana asifiwe sana. Hatikorwo na njĩra ĩngĩ. Na nĩkĩo maandĩko maroiga thĩinĩ wa Filipi 2:6, wee-rĩ ona aikarĩte ahanaine na Ngai, ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio. Nĩ gwĩcuma ecumire, agĩikara ahanaine na ngombo, agĩgĩtuĩka wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ. Kamũhari 8, nake agĩkorwo ahana ta mũndũ-rĩ, akĩnyihia we mwenye, agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo o kũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Nao andũ nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩamũtũgĩrĩtie mũno, akĩmũtua rĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ maru mothe nĩ magaturio, o kũrĩa igũrũ, ona gũkũ thĩ, ona rungu rwa iria, ona ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciumbũrage atĩ Jesũ Kristo nĩwe Mwathani, nĩgetha Ngai Ithe witũ agocwo. Ngai nĩatũhe ngoro ĩyo ya kũnyihia tũrĩa Jesũ Kristo enyihirie, na nĩ tũrĩa mbararagio. Mwathani akũrathime mũno wĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa Worship Hour, tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai, nĩ twĩnyihie mbere ya Ngai. Mwathani agocwo. Gũtirĩ ũndũ mũnene thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai ta kwĩnyihanĩria. Nĩkĩo Jesũ amerire atĩ ũmwe ũrĩa wanyu ũkwenda gũkorwo e mũnene nĩ akorwo e ndungata, na ũrĩa ũkwenda gũkorwo e wa mbere nĩ akorwo e ngombo. Na maandĩko makoiga atĩ na arĩa marĩ mbere nĩ makarigia, na arĩa marĩ kĩrigia nĩ magakorwo me mbere. Reke ũrĩa ũrathoma maandĩko macio, reke agĩe na ũtaũku na amenye. Ngai amũrathime mũno na mwĩkage wega mahinda marĩ mothe. Amen. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Ombi letu jioni ya leo, Baba yetu, wewe ulituumba tutangulie. Hatuwezi peke yetu, safari ya wokovu tutangulie Baba, tutangulie Baba. Tunaomba uwepo wako ukatembea nasi, tembea na huyu jioni ya leo, tembea na maisha yake, tangulia jamii yake Baba yetu. Haleluya, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, oh, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Nakuomba Baba, tangulie Bwana, ninatamani kufika. Nataka tujitabirie jioni ya leo wapendwa, ya kwamba hata kama tumepitia mambo mazito, kesho yetu itakuwa kubwa. Hata kama jioni ya leo kuna mambo unapitia, Mungu atakutengenezea njia. Jioni ya leo tunaamini ya kwamba Mungu atatengeneza njia kwa ajili yako. Haleluya. Baba yangu, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Kwa uwezo wake Roho, sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. Ambia moyo wako, sitarudi kuwa vile. Jioni ya leo, sitarudi kuwa vile. Bwana amenikumbuka, sitarudi kuwa vile. Mimi sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile.
kuwa vile. Kwa uwezo wake Baba Sitarudi kuwa vile. jioni ya leo, amini ya kwamba hutarudi kuwa vile. Baba, sitarudi kuwa vile Baba yangu. Najipita mikononi mwako jioni ya leo. Sitarudi kuwa vile kwa nilipokuwa jana. Sitarudi kuwa vile nilipokuwa jana. Sitarudi mahali ambapo nilikuwa mwaka juzi Baba yangu. Sitarudi kuwa vile umenikumbuka siku hii ya leo. Sitarudi kuwa vile Baba yangu. Siko vile nilipokuwa asubuhi. Kuna kitu umefanya ndani ya moyo wangu Baba yangu jioni hii ya leo. Ninakushukuru jioni hii ya leo. Ninakuabudu jioni hii ya leo. Moyo wangu una sifa mingi Baba yangu, si nilivyokuwa asubuhi. Umetenda jambo ndani ya maisha yangu, hata kushinda pamoja nami usiku mzima. Umeifanya nione jioni hii ya leo Baba yangu, ni neema tu kwako Baba yangu. Jioni hii ya leo ninakuabudu, ninakuambia Baba yangu, sitarudi kuwa vile nilipokuwa. Sitarudi kwa dhambi ambayo niliyokuwa. Sitarudi kwa shida nilikokuwa. Sitarudi kwa dhambi kuliko nilikokuwa. Yehova Jireh, ninakutukuza Baba yangu. Unaniambia jioni hii ya leo Baba yangu, ninakuinua jina lako, ninatukuza jina lako. Ninasema ni asante Baba jioni hii ya leo. Tutarudi kuwa vile Baba yangu. Tutarudi kuwa vile Baba yangu. Tutarudi kuwa vile Baba yangu. Jioni hii ya leo tunatukuza jina lako, tunainua jina lako Baba yangu, tukisema ni asante jioni hii ya leo. Hatutarudi kuwa vile tulivyokuwa Baba yangu. Hatutarudi kuwa tenda dhambi tena Baba yangu. Umetokwa jioni hii ya leo, tutakuwa kutenda dhambi tena. Umetusikia huruma jioni hii ya leo, ukatutoa kwenye kifo Baba yangu. Tunakuambia ni asante jioni hii ya leo. Tunakutukuza jina lako, tunainua jina lako, tukisema hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba yangu. Jioni hii ya leo pewa sifa na utukufu jioni hii ya leo Jehova Jireh. Moyo wangu unakupa sifa na utukufu jioni hii ya leo. Magonjwa, nilipokuwa kwenye magonjwa, sitarudi mahali pale. Familia langu litarudi kwenye magonjwa tena. Ninakutukuza jioni hii ya leo. Tunakuinua Baba yangu jioni hii ya leo. Umetutoa kwenye shida, tunakwambia ni asante Baba yangu. Tutarudi mahali pale tena. Hatutarudi mahali pale tena pa kukusahau wewe. Hatutarudi mahali pale tena pa kukusahau ulikotutoa. Tunakuabudu jioni hii ya leo. Sitarudi tena. Bwana amenikumbuka, sitarudi kuwa vile. Kwa uwezo wake Roho, sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. Sitarudi
sitarudi kuwa vile. Kwa uwezo wake Roho Sitarudi kuwa ninajitabiria hivyo jioni ya leo. Kwa uwezo wake Roho. Kwa sauti yako mwambie, sitarudi kuwa vile. mimi Baba Sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. ukiwa pale nyumbani mwambie Mungu, Sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. ninatabiria moyo wangu, Sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. Bwana amenikumbuka. Sitarudi kuwa vile. Najua Baba Baba amenikumbuka. Sitarudi kuwa nasikia vile. Mungu akihimiza moyo wangu, Amenikumbuka. Sitarudi kuwa vile. Baba yangu, Baba amenikumbuka. Sitarudi kuwa vile. niko mbele zako Baba, Baba amenikumbuka. akanicheka tena, Sitarudi kuwa aibu vile. imefika mwisho. Baba amenikumbuka. Sitarudi kuwa vile. Waliokudharau watakucheka tena. Baba amenikumbuka. Sitarudi kuwa vile. Mwaka jana niliteseka, Sitarudi kuwa vile. waliniona nikiwa chini. Mwaka jana niliteseka, Sitarudi kuwa vile. kwa uwezo wake Roho Sitarudi kuwa vile. ninaambia moyo wangu, Amenikumbuka. Sitarudi kuwa vile. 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 Baba amenikumbuka. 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 Sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. Baba sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. Sitarudi pale tena. Sitarudi kuwa vile. Baba amenikumbuka. Sitarudi kuwa vile. Baba amenikumbuka. Sitarudi kuwa vile. Kwa uwezo wake Roho. Sitarudi kuwa vile. Kwa uwezo wake Roho. Sitarudi kuwa vile. Kwa uwezo wake Roho. Sitarudi kuwa vile. Baba amenikumbuka. umenikumbuka Baba, Sitarudi maisha ya chini tena. Mwaka jana niliteseka. Ninaamini utanitendea Baba, Sitarudi. ninayo imani mbele zako jioni ya leo. Magonjwa yaliniandama. Baba utaniponya, Sitarudi nina kuwa imani mbele zako. sitarudi kuwa vile. Nina imani Bwana.
niliteseka, sitarudi kuwa vile. Baba, mwaka jana niliteseka, sitarudi kuwa vile. Baba, mwaka jana niliteseka, sitarudi kuwa vile. Baba, mwaka jana niligonjeka, sitarudi kuwa vile. Baba, mwaka jana nilifungwa, sitarudi kuwa vile. Baba, mwaka jana niliteseka, sitarudi kuwa vile. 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 mwaka jana niliteseka. Utanitendea Bwana, Sitarudi kuwa utaniongoza Baba, Sitarudi kuwa vile. utanifungulia milango Baba. Sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. Baba, sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa Pale kwa magonjwa tutarudi kuwa vile. Baba yangu, umetukumbuka Baba yetu. Sitarudi mahali nilipokuwa mwaka jana, hatutarudi tulikokuwa mwaka jana. Baba yangu, hatutarudi kuliko tukua mwaka jana. Sitarudi kwa mafungo ambayo nilikuwa nimefungwa mwaka jana. Mwambie tu jioni hii ya leo, mwambie tu hayo maneno wakitoka katika kinywa chako jioni hii ya leo. Umwambie tu kutoka kinywa chako, mwambie tu ukitoka kinywa chako, mwambie utarudi ulikotoka. utanibariki Baba, Ikiwa ni kwenye dhambi hautarudi, utanikumbuka Baba. ikiwa ni kwenye dhambi hautarudi, mwambie hautarudi. Baba yangu, sitarudi nilipotoka. Utanitendea Baba. Kama ni kwa kifungo, sitarudi kuliko nikotoka. Umenikumbuka siku hii ya leo, umenikumbuka mwaka huu. Sitarudi kwenye mashida tena, sitarudi kwenye magonjwa tena. Utanikumbuka Baba. Familia langu litarudi kwenye mateso tena. Ni wewe utanikumbuka. Jioni hii ya leo Baba yangu, Ni wewe umetukumbuka. Ni wewe Baba. Hatutarudi kwenye magonjwa tena, hatutarudi kwenye makifungo, hatutarudi kwenye kifungo cha shetani, hatutarudi kutumikia shetani tena. Umetukumbuka usiku wa leo, umetukumbuka Baba yangu. Tuko vile tulivyokuwa jana, hatuwezi tukajifananisha na tulivyokuwa, tuwezi tukajifananisha na penye tulikuweko. Umetukumbuka Baba yetu, hata kwa huduma yetu umetukumbuka. Kwenye watumishi wako umewakumbuka, si ndivyo vile walivyokuwa mwaka jana. Kuna kitu kingine umeweka ndani yao, umeongeza huduma yao, umepanua huduma yao leo hii, umefungua milango yao leo hii. Hawapo tena mahali walipokuwa mwaka jana. Umetukumbuka Yesu, majina yetu umeyasafisha, majina yetu umeyabadilisha, maneno yetu umeyabadilisha. Kama yalikuwa meneno hatuwezi saidika, umeyabadilisha, umeandika tutasaidika. Kama yalikuwa umeandikwa hatuwezi tukaendelea, umeyabadilisha ukaandika tutaendelea.
Baba yangu, maneno hayo aliyoongewa mwaka jana haujakubali yatimie. Umetubadilisha jioni hii ya leo, siku ya leo umetubadilisha Baba yangu. Hatuyuko vile tulipokuwa mwaka jana. Tunakushukuru Baba yangu, umetukumbuka Yesu, umetukumbuka Baba yangu. Hatuwezi tukasema hujetukumbuka, hatuwezi tukasema hujabadilisha maisha yetu. Maisha yetu yalivyokuwa mwaka jana si ndivyo yavyo saizi. Baba yangu, umetukumbuka usiku wa leo, umetukumbusha mahali ulikotutoa, umetukumbusha yaliyotufanyia, umetukumbusha uliotutendea kwenye maisha yetu, umetukumbusha uliotenda kwa familia yetu, umenikumbusha uliotenda kwa familia yangu, umenikumbusha Baba yangu, umenikumbusha usiku wa leo mahali ambapo umenitoa na familia yangu, umenikumbusha Baba yangu. Mwaka jana sikuwa naweza kulipa nyumba yangu, mwaka jana sikuwa naweza kusimamisha familia yangu, mwaka jana sikuwa naweza kusimamisha kazi yangu. Hivi leo umenipa nguvu, ninaisimamisha. Hivi leo umenipa nguvu ya pesa ya kulipa nyumba Baba yangu. Siko mahali nilipokuwa, sitarudi kuwa vile. Kuna hatua ingine unanipeleka Baba yangu, kuna hatua ingine ninakanyagishwa na wewe, kuna hatua ingine ninapelekwa na wewe Baba yangu. Usiku wa leo maneno yangu ninakuambia hayo tu, kinywa changu kinakuambia haya maneno usiku wa leo. Usiku wa leo kinywa changu linatoa maneno haya, ninakuambia sitasahau ulikonitoa. Umenitoa mbali Baba yangu, ulinitoa mahali ambapo sikuwa natakikana na binadamu yote. Umenikumbuka Baba yangu, umenikumbuka Baba yangu, umenikumbuka na familia yangu, umetukumbuka Baba yetu, umetukumbuka Baba yetu. Sitarudi kuwa vile Baba yangu, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile Baba yangu, sitarudi kuwa pale, sitarudi kuwa vile. Moyo wangu imani yangu, tarudi
kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Bwana amenikumbuka, Baba, sitarudi kuwa vile. Umenikumbuka Baba yangu jioni leo, tunakuheshimu Yesu. umenikumbuka Baba yangu, umenikumbuka Baba yangu jioni ya leo. ni wewe Umetukumbuka jioni ya leo. Ati mwaka jana tuko naweza kujivisha, mwaka jana tuko naweza kukula, mwaka jana haukuwa na afya njema, mwaka jana haukuwa naweza kutembea, mwaka jana haukuwa naweza kuongea, mwaka jana haukuwa naweza kula. Hivi leo amekukumbuka, sitarudi kuwa vile, hautarudi kuwa vile. jana niliteseka, Mwambie tu sitarudi kuwa vile, Baba yangu mwaka jana niliteseka na magonjwa, Sitarudi kuwa vile. mwaka jana niliteseka, Baba Sitarudi kuwa vile. Bwana amenikumbuka, Sitarudi kuwa vile. oh, sitarudi kuwa vile, Sitarudi kuwa vile. wenye walishi kuniona, Sitarudi kuwa vile. wenye walishi kukuona, Sitarudi kuwa vile. walishi kukuona ukiwa chini maisha yako, Sitarudi kuwa vile. walikuona hauwezi, sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. mwambie Bwana, Bwana amenikumbuka, Sitarudi kuwa vile. ambia moyo wako hivyo, Bwana Amenikumbuka, Mungu atakuinua, Sitarudi kuwa vile. watatoa ushuhuda kwa ajili yako Bwana amenikumbuka. jioni ya leo. Sitarudi kuwa Haya mambo ilifanya ukalia Bwana amenikumbuka. jioni ya leo, Sitarudi kuwa vile. Mungu anakupeleka viwango vingine, Bwana amenikumbuka. anakuja kukunemesha, Sitarudi kuwa vile. anaponya jamii yako jioni ya leo. Bwana amenikumbuka. Mungu mwenye uwezo, Sitarudi kuwa vile. walikuona ukiwa maskini, Bwana amenikumbuka. ana uwezo Sitarudi kuwa ambaye vile. alipanguza machozi. Bwana amenikumbuka. Bariki. Sitarudi kuwa vile. Oh, Bwana amenikumbuka, Sitarudi kuwa vile. Kwa baraka ya Yesu hatutarudi kuwa vile Bwana. Siku ya leo unatubadilishia maisha Bwana, tugeuzie mawazo Bwana, tugeuzie nia zetu siku ya leo, tugeuzie matamanio ya roho yetu Bwana, tukutamani wewe tu peke yako Bwana. Mambo ambayo tumeyapitia Mungu wa rehema, siku ya leo unakuja kutupanguza machozi, unakuja kuondoa uchungu wote katika roho zetu, unakuja kutuondolea ugumu katika hali zetu, katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, ni wewe Bwana tunakuabudu asubuhi njema, tukisema wewe tu Bwana ndio unaweza kutubadilishia maisha siku ya leo. Wanaotutazama Bwana, wanaopitia mambo magumu, siku ya leo ni siku yao Mwathani. Muthenya ũyũ nĩ muthenya wao Mwathani, ũrĩa Mwathani ũkũmera moe gĩbarĩ na metware, nĩ tondũ harĩ we hena hinya na ũhoti, harĩ we Mwathani hena ũhotani. Jesu, hakĩrĩ ũndũ ũrĩkũ ũkorwo wĩ mũritũ mbere yaku? Hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũtangĩhota Mwathani.
we Mwathani we igoro muno hosana rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩambararĩte tondũ we nowe ũrutaga mũthĩĩni tĩĩri-inĩ we Mwathani nĩwe ũrutaga mũndũ mũhunyũku Mwathani ũkamwambararia ũkamũhumba Jesu ũkamũhe riri Mwathani ũkamũhe rĩtwa rĩerũ Mwathani ũkamũcenjeria rĩtwa Mwathani ũkamũhe mĩgũnda ũkamũhe manyũmba Mwathani ũkamũhe ciana Mwathani ũkamũhe ũtonga tondũ we wĩ Ngai Mwathani wambararagia nĩkĩo tũroiga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ. We declare this our day, oh God. Oh, we declare this our day, oh God. Nĩkĩo tũroiga mũthenya ũyũ Mwathani nĩ tũrawamũkĩra na tũkaũnyita ngoro-inĩ citũ. O Mwathani nĩwe twehoka tondũ we nĩwe mũcenjia Mwathani. We Mwathani nĩ ũtũhete hinya wa kũrerio na kĩrĩma Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ Jesu. Irĩma irio ciothe cia mbere itũ nĩ tũraciarĩria ũcinĩ wĩ no ũmũthĩ no tũraciarĩria Mwathani nĩ tũraciarĩria Mwathani tũgaciĩra atĩ we kĩrĩma gĩkĩ ũkĩrĩo we kĩrĩma gĩkĩ. O Mwathani thengio nĩ tondũ wa hinya waku thengio nĩ tondũ wa hinya waku Jehova. Nĩ twagũtĩĩa Jehova nĩ twagũtĩĩa twakwambararia twagũtĩĩa Jehova hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkiuga we nĩwe Ngai igũrũ wa ngai ciothe we nĩwe mũthamaki mũnene nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Nĩkĩo Mwathani twanĩrĩra twoiga tũtirĩ tuona Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai nĩ twenyihĩria rĩtwa rĩaku Ngai nĩ twenyihĩria rĩtwa rĩaku Ngai. Huyu Yesu ni wa neema, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema, ni wa neema kubwa, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema, Mungu wangu ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema, Mungu wangu ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Neema yake Baba inanitosha, ni wa neema, Mungu wangu ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, Mungu wangu ni wa neema, ni wa neema, Mungu wangu ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, twakuinua ni wa neema, Mungu wangu ni wa neema, haleluya, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, Baba yangu ni wa neema, Baba yangu ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, Baba yangu ni wa neema, Baba yangu ni wa neema, ni wa neema Baba, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa upendo, Baba yangu ni wa upendo, Baba yangu ni wa upendo, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema, Mungu wangu ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
wa neema, umetutosha Baba, wewe tegemeo letu. Ni wa neema, Baba yangu ni wa neema, Baba yangu ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema, ni wa neema, na kuinua ni wa neema, Baba yangu ni wa neema, wewe tu pekee kuinuliwe Baba, hakuna mwingine kama wewe. Ni wa neema, Baba yangu ni wa neema, Baba yangu ni wa neema. Haleluya, inua Mungu wako, neema inakutosha. Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema, Baba yangu ni wa neema. Haleluya, wewe Baba yetu tunakukaribisha. Ni wa neema, Baba yangu ni wa neema, Baba yangu ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa, anayeponya sisi, Baba yetu ni wa neema, Baba yetu ni wa neema. Haleluya, wewe ni wa neema, tunakuinua. Ni wa neema, Baba yetu ni wa neema, Baba yetu ni wa neema, tunakuinua Baba. Unanitosha, Baba yangu ni wa neema, Baba yangu ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Utanibariki, Yesu wangu ni wa neema, Mungu wangu ni wa neema. Jioni ya leo Mungu ni wa neema, anaweza yote. Ni wa neema, nakupenda ni wa neema, Baba yangu ni wa neema. Wewe ni wa neema, wewe ni msaidizi wetu, tunakuinua jioni ya leo Baba yetu, hakuna mwingine kama wewe. Kimbilio letu ni wewe, msaidizi wetu ni wewe, unayetuhurumia tu ni wewe, unayetujali ni wewe Baba, hakuna mwingine kama wewe. Msaada wetu ni wewe Baba, unayetupenda Baba yetu, tukiachwa na jamii Baba, tukiachwa na marafiki ni wewe, ni wa neema Baba, ni kwa neema. Ni wa neema, Baba yangu ni wa neema, Baba yangu ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, ananipenda ni wa neema, Baba yangu ni wa neema, unanipenda Baba, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Inua mikono yako, peperusha tu mikono yako, mwambie tu yeye ni wa neema, ambaye anakupenda, anakujali, anafahamu moyo wako jioni ya leo, anajua yote unapitia maisha yako, anajua kwenye unapitia. Huyu Yesu ni wa neema, neema, huyu Yesu ni wa neema,
neema Baba, wewe ni wa neema Baba. Huyu Yesu ni wa neema kubwa. Wewe ni neema Baba yangu, jioni hii leo tunatukuza jina lako tukisema wewe wa neema. Wewe ni wa neema kwenye mioyo yetu jioni hii leo. Wewe ni wa neema kwenye mioyo yetu jioni hii leo. Tunatukuza jina lako, tunainua jina lako tukisema wewe ni wa neema Baba yangu. Wewe ni wa neema kwenye familia langu jioni hii leo. Wewe ni wa neema Baba yangu. Umenizuia magonjwa Baba yangu, wewe ni wa neema. Umezuia tabu Baba yangu kwangu, wewe ni wa neema. Wewe ni wa neema kwenye nchi yangu ya Kenya. Wewe umekuwa pamoja nami, wewe ni wa neema Baba yangu. Nigukai twakwenye heli ya mwana mutura muwe. Wewe ni wa neema Baba yangu. Wewe ni wa neema. Tuthiĩte na mbere na gũkwambararia tũgĩgũthaithaga Ngai, tũgĩkũhoyaga Ngai. Mahoya maitũ nĩ ndungata ici Ngai. Jehova, twakũhoya o ithenya rĩu Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Rĩmwe nĩ kũrĩ maũndũ magĩtagĩra mũndũ hinya Baba, mũndũ agakinya handũ werũ-inĩ. Rĩmwe twonekora werũ-inĩ waku Ngai, tũgĩkora Mwathani Jehova Ngai, tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Twagũthaitha Ngai witũ, oya ithenya mĩtũrĩre-inĩ itũ, oya ithenya Mwathani mĩtũrĩre ya ngoro-inĩ ici, oya ithenya mĩtũrĩre-inĩ ya bamĩrĩ ici Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Oya ithenya Mwathani thĩinĩ wa mũthuri ũyũ, oya ithenya thĩinĩ wa mũtumia ũyũ Ngai, ona ciana ici citarĩ na aciari hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai. Aya Mwathani makũrĩragĩra magakũria nginarĩ. Oya ithenya igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ciana ici, oya ithenya igũrũ rĩa mũndũ ũyũ Mwathani ũragerera maũndũ maritũ, macira maya mamũgĩtĩire Ngai. Jehova, akĩngina matigĩte gũka nyũmba-inĩ yaku nĩ kuona Mwathani mbara ũrĩa cingĩhire Baba. Tahoya Mwathani wa ithenya igũrũ rĩa mũtũrĩre ũyũ Baba, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai twagũthaitha, oya ithenya igũrũ rĩa mĩtũrĩre na yothe Ngai, tondũ rĩrĩa wanoya ithenya nĩ cenjagia mĩtũrĩre yao. Twakuhoya Ngai witu, maana unaweza. Oya ithenya Ngai witu, wewe mwaminifu na hakuna mwingine kama wewe. Twagutia Ngai witu, oya ithenya Ngai witu, oya ithenya mĩtũrĩre-inĩ ĩno Ngai. Tũnĩhotaga Ngai, oya ithenya tu Mwathani, tũnĩhotaga. Oya ithenya tu tondũ Ngai nĩ ũgarũranagia maũndũ. Oya ithenya Ngai wa matu-inĩ, ruo rũkinya mũico. Nĩ kũrĩ na ndungata wĩitĩirie maguta Ngai Mwathani, kũrĩa marĩ na kũrĩa maratungata, ona mabũrũri marĩa marĩ, ona kũrĩa marĩ thaa ici Ngai witũ, kũngĩ matingĩhota gũgũtungata Mwathani Ngai tondũ nĩ makunĩkirwo Ngai. Rĩrĩa wokire mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai nĩ watũkunũrire Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ angĩ Mwathani mohetwo nĩ maũndũ, nĩ kũrĩ ndungata ingĩkwambararia, ingĩkũinĩra, ingĩria kiugo gĩaku Ngai. Nĩ ndagũtia mũno Mwathani nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Ngai witũ, gĩkĩwambararĩtie bũrũri wa Kenya Mwathani. Ngoro nyingĩ Mwathani nĩ ikũmenyete Ngai, ngoro nyingĩ Mwathani Jehova Ngai nĩ imenyete kiugo gĩaku Ngai witũ.
kuri o mwathani mohetwo ni maundu angi mwathani Jehova no mathomeirwo kiugo angi mwathani Jehova Ngai ona matingikuwa Biblia ciao angi mwathani Jehova Ngai wamezoea ibada katika nyumba yako Bwana. Wengine wamezoea neno lako, wengine wamezoea kuhubiriwa, wengine wamezoea nyimbo kuongozwa na wengine Bwana. Lakini muthenya wa umuthi Ngai oya ithenya Ngai ngoro ino ni ukumikura na nigethe gutoku ne kuigua mwathani niguo Ngai angi maiguaga ni waragia makarigwo aragia atia naguo magarira maruo niguo Ngai oya no umuthi kira mundu uyu hinya twaguthaitha oya ithenya Ngai oya ithenya iguru ria miturire no mwathani umariria Ngai angi mohetwo ni maundu angi mohetwo ni ndawa angi mohetwo ni mirimo angi mohetwo mwathani na mawaganu ma thino ta oyo mohore Ngai wengine ukiwafungua atakuwa baraka katika nyumba yako oyo wagaruria muturire wa Saulu Ngai anemuhia agithi kunina kanitha waku Ngai witu ni kuri na muthuri ukuhora hwaini wa umuthi ni kuri na mutumia ukihora hwaini wa umuthi ni kuri na mwanake ukihora hwaini wa umuthi ni kuri na muiritu ukihora hwaini wa umuthi ina murangoro ici mwathani ake mwathani mirimu yo menayo Ngai monaga matingihona mona mageretie mathibitari mothe ciothe Ngai ake monaga mwathani mageretie thibitari ciothe we no ena kiugo kia mwisho iguru riao we no ena kiugo kia mwisho iguru ria miturire no Ngai we no ena uhoti wa gucenjia maundu githĩ tuohokire iguru ria mutumia uria urite miaka 12 riria ahutire gicuri giaku Jesu akihona ni undu wa uhoti waku toya presence yaku Ngai icenjia maundu akimarutage wira mugegere thina uria mari naguo wathire ku we ogaruranagia maundu we ocenjagia maundu Ngai wa matuine matumire Moridekayi aririkano ririkana ngoro ici mwathani hwaini wa umuthi angi mwathani maiguaga kiugo magakimenyera mwathani nimeomba Bwana Jehova jioni leo kawakumbuka maana unaweza kumbuka huyu ndugu jioni ya leo baba yetu unapowakumbuka wengine usiwapite baba yetu usiwapite ni ombi letu kama kikundi cha kukuabudu jioni ya leo uwakumbuke baba yetu hata wenye katika madhabahu hii ya leo siku ya leo Bwana uwakumbuke usiwapite baba yetu malirikana mwathani nena na mioyo maana unaweza hakuna mwingine kama wewe Mungu mwenye uwezo nena nasi nena nao baba nena nasi nijue mwathani mundu tagina noine mundu tangihujia no ahujie mundu tangiruta wira no arute Ngai kuona miturire ni ucenjagia mwathani we watumira mwathani hanagie na rwimbo ruru kanua-ini gake Ngai aya magereire maruo na kunyururio ni mathina akimwathani Jehova mathia nyumba-ini yaku makona angi makiruta mawira makoria kinare ona no marute wira mwathani rucio ona no marute wira muthenya wa umuthi ona no matumire andu miturire ucenjie Ngai maisha yakabadilika baba miracle worker you are a miracle worker come and change a destiny today come and change a destiny today miracle worker you are a miracle worker Come and change my destiny today come and change a destiny today you are destiny changer you are a destiny changer come and change a destiny today come and change
Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. We call Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and change my destiny today. Come and change my destiny today. Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Come and change this life, my God. Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Come and change this life. This evening. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and change my destiny today. Come and change my destiny today. Destiny changer. Name is Yahweh. You are a miracle working. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Yes, Yahweh. You're a destiny changer. Yes, Jesus. You're a destiny changer, Jesus. Jesus. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. You are Yahweh. Come and change this life this evening, God. May you change this life this evening, oh God. Miracle working God. Your name is Yahweh. You
destiny today. Come and change my destiny today. Yahweh, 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 your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, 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 your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Yahweh, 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 your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, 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 your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Destiny changer. You are a destiny changer, Father. Come and change a destiny today, Lord. Come and change a destiny today. Destiny changer. You are a destiny changer, Father. Come and change a destiny today. Come and change a destiny today. You are a destiny changer, Lord. We give you great honor, Father. May you change this life this evening, oh God. Break this chain because you are able. You are the Most High God. You know you are the powerful God. You can change a destiny, God. You can change a situation, my God. You can heal someone this evening, oh Father. You are the Most High God and powerful Lord. Come and change these destinies this evening, oh Father. You are a miracle working God. You are a miracle. We desire to give testimonies, oh God, what you have done to our lives, my Father. And what you will do, my God, it will be permanent, my Father. This is our desire, my God. Come and do it for us, oh Father. Come and do it for us. Tengeneza njia kwa ajili yetu, Baba yetu. Tunahitaji muujiza wako, Baba yetu. Tuguthaitha Ngai twikigongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Twanagũthaitha na tugakuona Ngai. Ngoro nyingĩ wanacenjeria mĩtũrĩre Mwathani. Tuguthaitha Ngai witũ. Ngoro icio ciothe Mwathani irakwambarari thĩinĩ wa TV-inĩ. Ngoro icio irakwambarari thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Aya Mwathani marakwambarari hamwe na ithuĩ Ngai. Aya Mwathani manjarĩirie na ithuĩ Mwathani. Angĩ Mwathani marakwambararia Mwathani. Makagukorwo tuĩka guo Mwathani makiugaga ameni Mwathani. Tũhoya Mwathani ũcenjie mĩtũrĩre yao Mwathani Ngai. Merirĩrio maringĩre ciama Mwathani Ngai. Tũhoya kĩama gĩaku Ngai gĩkĩke.
utumaga mwathani Ngai ucenjagia maundu utumaga muturire wa mundu ugacenjia Ngai utumaga mundu munyarari akarianira na nene utumaga mundu murwaru Ngai maguru make makarugama ringi utumaga mwathani mundu uturite menete Ngai akarugama kuruta wira Ngai utumaga mwathani andu mohetwo ni mehia Ngai makarugama makauga ni matoretie Ngai urugamagia mwathani family ici Ngai uhonagia ciana mwathani Ngai niwe twehoka Ngai witu utumaga mundu kinyete mwico erute muoyo Ngai akaruta wira akauga ni hotaga mwathani we niwe twete hwaini wa umuthi cenjia maundu maya Ngai ni kuri ngoro ikinyete mwico mwathani ikira rwimbo rweru thiini wa tunua tuo Ngai makwambararia na magutie muno mwathani ngoro citu ni ciĩrĩire gũkũgocithio na ithuĩ Ngai rĩrĩa rĩothe tuoka haha mwathani Ngai waku Ngai witũ nĩ twagutia mũno mwathani Baba reke mwathani ngoro cikuonaga mwathani ndũrĩ watũtiganĩria Baba witũ ndũrĩ wareka tũnyihanyihĩrwo mwathani nyĩmbo tuona kwambararia nacio Ngai kiugo twanaria gĩaku Ngai witũ mahoya wanathĩirwo nĩ ndungata ici Ngai ahoria vyoma mwathani manahũra Ngai ndwanareka moko mao monje mwathani Ngai nĩ twakwenyihiria Ngai witũ mwathani nĩ kũrĩ na TV nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai ingĩireha nyĩmbo ciothe mwathani Ngai igatũma andũ angĩ mwathani matũme ũtigane nao Ngai ndũrĩ watũma tũnyihanyihĩrwo Ngai witũ nĩ twagũtia nĩ twakwambararia Ngai ona nĩ gũtũhe kanya gaka Ngai witũ amũkĩra ngumo na ũgoci mwathani Baba nĩ kũrĩ na ngoro nyingĩ ikwambararagia mwathani Ngai nĩ mawĩko marĩa wĩka thĩinĩ wa TV ĩno Ngai ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai witũ nĩ twakwĩnyihĩria mwathani Baba tũhoe rũgame ithenya-inĩ Baba igũrũ rĩa mĩtũrĩre ĩno Ngai witũ we wanatũhotanĩra Baba we watũrutire mĩtũrĩre-inĩ ya thĩ Ngai angĩ wamarutire ndawa-inĩ Baba angĩ wamarutire maruo-inĩ Ngai angĩ mangĩaneruta muoyo Ngai nĩ twagũtĩa mwathani angĩ mĩtũrĩre ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ wĩira twagũkumia mwathani angĩ mena mĩaka ĩrĩa twĩnayo mĩera-inĩ cia thĩ nĩ twagũtĩa nĩkĩ tũkũhete githĩ ti ciana ciaku Ngai na ithuĩ twarũgama ithenya-inĩ Ngai nĩ ũndũ acio mohetwo acio marũgamire ithenya-inĩ nĩ ũndũ witũ Ngai acio mathiaga makĩrũgama crusade makĩhunjagĩria Ngai angĩ mwathani manaria TV-inĩ na marendio-inĩ Ngai witũ mĩtũrĩre ĩgacenjia kũrĩ o magũrĩte ndawa magaciĩkĩra mĩhuko merute muoyo kũrĩ o Ngai witũ magũrĩte mĩkanda merute muoyo nĩ mũtũrĩre tũhoya tha ciaku Ngai witũ ona ĩkorwo matiraigua no twatũma hinya waku twatũma roho waku mũtheru Ngai wĩke kĩũndũ kana ũndũ andũ acio magũcokerere mereria maku Ngai ndũkenagio mwathani rĩrĩa mũndũ eruta muoyo nĩ twĩngomanĩkagĩria andũ ikuũ itakinyanĩire Ngai premature death badilisha maisha yao Bwana hata huyu ameona amefika mwisho kwa ati juu ya chakula Baba una uwezo wa kumbariki zaidi ya hivyo una uwezo wa kumbariki zaidi ya venye anaona nĩkĩo mũndũ ũrĩa watũraga ruo-inĩ Ngai akũririe na rĩko no wende Baba na ithuĩ turagũthaitha na rĩko no wende wĩtĩkĩre mwathani wĩigue ihoya ritũ mwathani ũcenjie mũtũrĩre wa mũndũ tũtiũkĩte kũina haha mwathani ta macindano nĩ kũrĩa maina macindano nangĩ no ngoro citũ mwathani tũkũinĩigĩra mwathani na nĩgetha mwathani ũcenjie mĩtũrĩre hamwe na mĩtũrĩre itũ Ngai we worship you Father we worship you Jesus korwo no wende Jesu korwo no wende no ninde mathĩna makwa mothe korwo no wende Jesu korwo no wende no ninde mathĩna makwa mothe kũndawĩre Jesu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na Ngai arĩ baba waku umwĩre thĩna ũcio ũragerera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ hau ũrĩ thaa ici
umwire tukorwo no ende Ngai akienda tu ti acio makwĩraga maũndũ atĩ mena mbia Ngai no acenjia maũndũ gũkĩra ũrĩa we wĩciragia Ngai akienda no akũhonie Ngai akienda ũndũ ũcio kũgĩteire hinya no ahonire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩthathaiya na rwĩmbo rũu Abararia wĩtĩkio waku korwo no wende no ninere mathĩna makwa mothe korwo no wende Jesũ korwo no wende no ninere mathĩna makwa mothe Mwe watoraga harĩ mũrwaru Aigua atĩ Mwathi Jesũ nĩarahĩtũka akĩiguithia mbere yake agĩcoka akĩmwĩra Mwathi korwo no wende Baba ĩra Ngai waku korwo no wende Ngai mũtũrĩre no ũcenjie maruo makinye mũico nĩguo Ngai korwo no wende Jesũ eza kuomba ohoe ni undu wa ngoro ici ni kuri na miturire miingi andu makinyite mwisho hwaini wa umuthi mage gukorwo na no mage kuingira Facebook ona TV-ini no Ngai ni aramenya he andu mari Ngai arenda turugame ithenya-ini tuhoe ni undu wao ona ithu no korwo ni kuri andu marugamire ithenya ni undu wa miturire itu angi mathie irima-ini angi makaruta magongona nigetha ithu tukurwo ni undu ucio hoya ni undu wa ngoro ici wire Ngai korwo no wende tu no amahonokie athuri na atumia aya angi ni ahunjia angi ni aini angi ni andu anene mangituika bururi-ini uyu angi me mabururi ma nanja mangituika uteithio ona kuri ngoro nyingi
omba kwa ajili ya wapendwa na wire Ngai tukoro no hende amacenjerie miturire we Ngai koro no wende muturire uyu muthani twagutia muno hoini wa muthi Ngai tondu niwarikia gukinyia ngoro ici mutura muoyo ni twamba gucokeria ngatho mutura muoyo tondu ngoro ici mutura muoyo ni wacihe kana wacinengereria kanya kangi cia gukorwo ciri o muoyo mutura muoyo twagucokeria ngatho hwaini wa umuthi tugiguthaitha tu hwaini wa umuthi Ngai koro no wende uririkane ngoro ici utuku uyu wa umuthi mutura muoyo turariria ngoro iria cikinyete muico turariria ngoro iria itari na kindu gia kuria utuku uyu wa umuthi turariria ngoro iria maroria megukumaku utuku uyu wa umuthi matiri na handu mangita mucii mutura muoyo turariria ngoro mutura muoyo iria cikinyete muico ni undu wa muturire uyu ukuritwa Ngai turariria ngoro mutura muoyo iria ikinyete muico ni undu wa uhonokio uyu waku Ngai twaguthaitha tu utuku uyu wa umuthi Ngai koro no wende tu ucenjie miturire ya andu aku mutura muoyo koro no wende uririkane ngoro ici tu utuku uyu wa umuthi koro no wende tu Ngai ucenjie ngoro ici mutura muoyo ucenjie meciria mao Ngai koro no wende tu ucenjie miturire yao utuku uyu wa umuthi twaguthaitha tu Ngai we niwe uĩ ngoro ici uria ciragerera we niwe uĩ ngoro ici mutura muoyo haria cikinyite we niwe tu uciuĩ haria ungiciruta mutura muoyo twaguthaitha tu Ngai ithu twarogoma tu ithenya-inĩ tu mutura muoyo ithu twambararie tu moko maitu tu Ngai tugiguthaitha tu twaguthaitha tu Ngai twaguthaitha tu Ngai ugituma mundu mbara-ini ugituma mundu weru-ini ugituma mundu ndwari-ini mutura muoyo ugituma mundu thina-ini ni umenyaga ni agutoria kindu twagwitia tu tuku uyu wa umuthi Ngai ririkana ngoro ici tu mutura muoyo ririkana ngoro ici tu Ngai maririkane mutura muoyo ni undu gutiri gioka tawe Jesu maririkane tu Ngai itikiraga tu kwaranirie na ngoro ici mutura muoyo Ngai twaguthaitha tu Ngai twambararia moko maitu tu tukihoya tu Ngai tugiguthaitha tu tuku uyu wa umuthi itikira tu mutura muoyo kuririkana ngoro ici mutura muoyo matire thutha kana mbere mutura muoyo matiuĩ megũthiku mutura muoyo maririkane aciari aya maroria tu kana marorania tu megucokia mwana cukuru naki maririkane Ngai ririkana ngoro ici mutura muoyo ithe tiwe waheire Isaka favor yaku mutura muoyo akihanda na rio na akigetha na rio mutura muoyo
twaguthaitha tu onokorwo me wĩra-inĩ hana atĩa mũtũra muoyo, onokorwo maragerera mathĩna mahana atĩa mũtũra muoyo, twaguthaitha tu mahe favor yaku Ngai, mahe ũtugi waku tu wa magegania Ngai, mahumbe riri waku tu Ngai, mahe tu kũiganĩra kwa ngoro mũtũra muoyo na meciria mao, maririkane ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ mũtũra muoyo. Twaithathanĩra tu ngoro ici mũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, twaririkana ngoro ici mũtukũ wa ũmũthĩ tu Ngai, maririkane mũtũra muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ ũngĩ tawe. Ririkana ngoro ici mũtũra muoyo, matirĩ na Ngai ingĩ mehokete, matirĩ na hinya ũngĩ matigĩtie mũtũra muoyo, no hinya waku tu marorete igũrũ Ngai, matirĩ na ũteithio ũngĩ metereire kuma na nja, no ũteithio waku tu Ngai ũngĩ maguna. Mateithio ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai, wĩyonanie kwĩ ngoro ici mũtũra muoyo, wĩyonanie kwa ngoro ici mũtũra muoyo, twagũthaitha tu mũtũra muoyo, twagũthaitha tu Ngai, twagũthaitha tu Ngai, twarũgama ithenya-inĩ rĩa Harũni mũtũra muoyo gũthaithanĩra ngoro ici, twarũgama tu ithenya-inĩ mũtũra muoyo gũkũririkania ngoro ici ciragerera mathĩna Ngai, maririkane mũtũra muoyo, maririkane mũtũra muoyo, maririkane tu mũtũra muoyo, ũringe ciama na morirũ mũtũra muoyo kwao mĩciĩ, ũringe ciama na morirũ mũtũra muoyo kũrĩ ciana ciao, ũringe ciama na morirũ mũtũra muoyo kwĩ mawĩra mao, ũringe ciama na morirũ mũtũra muoyo kũrĩ atumia ao na kũrĩ athuri ao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ithuĩ twagũtĩa mũno Ngai, ona ũkĩmaririkanaga mũtũra muoyo, ndũkae gũtiganĩria ngoro iria cikwĩhokete, we wokire thĩ ĩno mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa ngoro iria ciũrĩte, nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa mwĩhia mũtũra muoyo wa Jesũ Kristo, ũgĩtũmwo gũkũ thĩ nĩgetha ũmũhonokie. No ũtukũ wa ũmũthĩ tu twagũthaitha tu, ririkana ngoro ici cikwĩhokete we, ririkana ngoro ici mũtũra muoyo cikũthaithaga ũtukũ na mũthenya, wĩka guoko mũno ũgũcirwo ũgũcokerera.
kuririkana hwainĩ wa ũmũthĩ. Tukiambĩrĩria ũtwarane hamwe na ithuĩ nũtũnengere princess yaku mũtũra muoyo na nĩ warĩkia gũtũnengereria thengio mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma thaa 11 nginya thaa ici mũtũra muoyo thaa imwe nĩ ehanda mũtũra muoyo nĩtwacokia ngatho amũkĩra ngũmũnogoci mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa hinya waku ũrĩa watũnengereria ngũmũnogoci rũgũcokerera nĩ ũndũ wa princess yaku ũrĩa watũnengereria ngũmũnogoci rũgũcokereria nĩ ũndũ wa kwĩonania mũtũra muoyo wĩ hamwe na ithuĩ mũtũra muoyo ngũmũnogoci irũgũcokerera nĩ ũndũ gũtirĩ gũtaga Jesu Kristo ndahoya tu Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũrana na ngoro ici mũtũra muoyo iria tũgũthathai hamwe nacio iria ciuma TV-inĩ Facebook-inĩ ona YouTube-inĩ mũtũra muoyo twatinere mũno kũrĩ we mũtũra muoyo twacikava na thakame ya Jesu Kristo ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai twaregana na maroho mothe moru mangĩũka nĩ ũndũ wa revenge Ngai witũ twĩrigicĩria thakame ya Jesu Kristo na twĩnegera na kũrĩ we na twĩhithe mathagu-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ona tũkĩinũka twarana hamwe na ithuĩ no tũgitĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ona warĩka tũcemanie mũthenya wa rũciũ Ngai nĩ tũgagũcokeria ngatho na tuge gũtirĩ gwĩtaga Jesu Kristo amũkĩra ngũmũnogoci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho amen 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 ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩa mũno ũthamaki waku nĩ ũũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ ũtũhe mũthithũ tũigana na ũtũhere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matũĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia tũhonoke igũrũ-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen. Wow, twacokia ngatho gũikia mwaro kũrĩ George atũrĩkĩrie hau hangĩ. Thank you. Kũrathime mũno Apostle hamwe na timu yothe Ngai amũrathime mũno nae mũrori wa Theophilus TV hwainĩ wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie kuma rũcinĩ gũka ũguo arĩa mauma na ithuĩ rũcinĩ na nginya mathaa maya ũguo Ngai amwĩke wega na amwambaranie njĩtagwo George wake na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha o rĩrĩa rĩothe ndokĩra kana rĩrĩa ndokora nyũmba-inĩ ya ngĩnjĩra Ngai ahonokie na ngaigua ihoya rĩrĩa riugagwo rĩrĩa mũndũ arahonoka tondũ nĩma
mwiroreri kana inyu twi kanitha-ini ni wega hingo ciothe ukira Ngai akuhonokie tondu wagĩũka ta rĩngĩ nĩ twĩhirie one way or the other. Uguo twĩrage Ngai hingo ciothe akarenew salvation yaku, no ti ũkĩhia atĩ nĩgetha akĩrenew salvation yaku. Nĩ ũndũ ũcio niĩ ndĩ na thayũ na nĩngeneire Ngai nĩ magegania make rungu rwa kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa tũtongoragio nĩ Archbishop John na our Bishop Rachel. Niĩ nĩ nyonete Ngai na magegania make hamwe twĩna timu ĩno yothe tũtongoragio nĩ Apostle Ruben na mũthenya wa ũmũthĩ tuma na Dave wa Bass, Baba Blessing na Pastor David pro camera tuma na pro na timu yake na mwena wa production ni Jimmy. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũrĩ andũ magegania ũtorenda kũria mwĩrori wa Theophilus TV hingo ciothe tũka kwambarari Ngai witũ kana nĩ timu ĩngĩ yoka haha ũguo yana hinda rĩu ĩna ĩrĩa kwambarari kana nĩ kiugo oya ka notebook na karamu kandĩka tondu kwĩ hĩndĩ tũratuga twathi kwĩrorera andũ acio makĩina. Nĩ ũndũ ũcio ndũrĩ rathimo wa twĩrorera, no rĩrĩa wambĩrĩria kũina kana rĩrĩa ũrahoya kana rĩrĩa tũratongorio mahoya ũkahoya ona Ngai nĩ gũcenjia mũtũrĩre waku. Tũguo tũhoya mũthenya ũmũthĩ Ngai ocenjia maũndũ arũgame ithenya-inĩ mũtũrĩre-inĩ waku agarũrani maũndũ to Ngai nĩ acenjagia maũndũ no kahoyagĩra nginya andũ arĩa angĩ me ruo-inĩ. Rĩrĩa waigĩrĩra irio-inĩ metha igũrũ gwaku ĩra Ngai tu nĩ thengio. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ, nĩ kũrĩ mũndũ gũtuka karigwe gũkoma kũ. Nĩ ũndũ ũcio kĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ hau ũrĩ kana nĩ nyũmba ya gũkombora ta ũrĩa Sunday twaririkanagio tũkerwo atĩ tũkaririkana atĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte kũrĩ mũndũ nginya wahoyaga handũ tu Ngai amũririkane. Niĩ tani ndera Ngai na rĩkorwo nĩ ũkahe kuburi na cabi niĩ na ndiamũhoyaga indo nyingĩ, no nĩ ũndũ ũcio twĩrage Ngai nĩ thengio. Nĩ mũndũ maingĩ agwĩkĩire to nyũmba ona gũkũgitĩra onokorwo rĩngĩ wĩna maũndũ ũragera ĩra Ngai tu nĩ thengio. Nĩ ũndũ ũcio Ngai agwĩke wega, mũrathimwo nĩ Ngai to mũrĩ andũ a magegania. Tũnane mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa thingu na ũtheru twambararie Ngai witũ thiĩ ũguo nginya ndĩ-inĩ ndiku ũguo. Timu ya ĩtongoragio nĩ Sister Shiro na nginya hwaĩ-inĩ ũguo. Ngai amwĩke wega. Werorera TV ya Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ ũrĩrathimagwo nĩ maũndũ maingĩ mega, kiugo kĩa Ngai, nyĩmbo na testimony na maũndũ maingĩ mega. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akũrathime na agwĩke wega. God bless you, God bless you. Tũkũrĩkia na rwĩmbo rugaga rĩtwa rĩa Ngai rĩ hinya. Thank you. Chakacha. Rĩtwa rĩ hinya nĩ rĩaku Ngai ndũteagĩra andũ maũthĩ wahonokirie kuma kũrĩ thĩ nĩkĩo ngũkũinĩra na ngwĩhokete. Rĩtwa rĩ hinya nĩ rĩaku Ngai ndũteagĩra andũ maũthĩ wahonokirie kuma kũrĩ thĩ